TV. Nigitio kinene kunyitanira nawe oro ringi thiini wa ithaa riri ria mutamburuko wa mohoro mwiroreri wa Kameme TV o haria hothe uratwamukira na gitio kinene muno ngagikunyita ugeni niguo tukorwo tugikumenyithia uria bururi wa tinda. Reke twambe twamukire mamwe ma maria turi namo ni undu wa kuhwaini uyu. Mamwe ma maria tuguthagathageire mutamburuko-ini wa mohoro. Mawakiri gutabania mirurungano icigo-ini itiganite guku bururi-ini gukumithia njuragano ya wakiri Chalo Bombo. Atongoria ya Murang'a kunyitwo ugeni thingira-ini wa iregi guku gikundi kingi gikigenera mutongoria wa DCP Rigathi Gachagua. Ruhonge rwa KWS kugathika mitaratara mieru ya kuguciriria agendi nyanjara-ini cia nyamu cia githaka. Na kabuni ya Brookside guthii na mbere na guthomithia arimi a iria. Macio no mamwe ma maria turi namo tuko wa umuthi ni tuko tugikutamburukiria riboti icio na njira igwete. Ritwa riakwa ni Kimani wa Ngonjiri, tugukorwo turi na Wangui wa Mwangi ariwe ugukorwo ari muthathauri na njira ya ciiko. Tukwambiriria na ici cia ngwataniro ya mawakiri LSK ni tafanetie mirurungano icigo-ini itiganite cia bururi kana goko bururi-ini gukumithia njuragano ya wakiri Chalo Bombo iria yahanikire muthi wa keri ga kiumia giki barabara-ini ya Magadi Road goku Nairobi. Hindi ya mirurungano ino mawakiri aya matongoretio ni president wa LSK Faith Odhiambo na mutongoria wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka ni mahoete uthuthuria murumu gukinyanirio riu makiuria borithi gutwiria nginyagia kana hihi gikuo giki ni kirigitanitio kana ni kigiritanitio na uteti. Kuma igoti-ini ria Milimani guku Nairobi ni kuo ngothi cia watho rungu rwa ngwataniro ya mawakiri ya LSK matafanetie mururungano kumana na njuragano ya muthi wa keri ya wakiri Chalo Bombo uria woragirwo na njira ya kuhurwo rithathi 8. President wa ngwataniro ino Faith Odhiambo atongoria kuhoya honge cia ugitiri gutigirira kihoto kia Bombo ni giakinyanirio. Riu Odhiambo akiuga njuragano ino ni ugwati kuri mafitha othe aria mekuruhanagia na thabari ya kumatha kihoto. The killing of one of us, you hurt all of us, and we stand together as the Law Society of Kenya. We are demanding immediate investigations into his death. We want periodic updates. We want the police to carry thorough investigations and to update the Law Society that they have since arrested the perpetrators and that we want to see them in court so that we can see those who attempt to take the law into their hands. Recently, we saw the killing of a member of parliament. Now we see the killing of an advocate. It raises questions in how gun control is managed in our country. We are seeing more and more vigilante in our streets. And we must ask the national government to take up its responsibility. Odhiambo ni ahoete honge cia ugitiri na ndiki ya mohoro kwaga gwiciriria kana kwamba Bombo mutharaba iguru hatari wira muiganu. Riu akiuga uyu ni mutaratara urabatara uthuthuria kabuca niguo aria othe makuruhanitio na njuragano ino matungio guo kuraya kwa watho. Allow the police to complete investigations, casting aspersions onto any issue of the advocate does not negate the fact that his life was unlawfully taken. Right to life is inherent. Allow the police to carry out the investigations so that we do not crucify the advocates in the court of public opinion.
We expect action, we expect arrests, we expect people in court as soon as possible. Mwene wake mutongoria wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka oretie honge cia uthuthuria gutwiria kana gikuo kia Mbobu ni gikuruhanitio na uteti riu Kalonzo akiuga kwahoteka andu mari uteti-ini makorwo ni maranyitire itemi njuragano-ini no. Whoever who is responsible for the killing of Kyalo must be brought to book expeditiously. And we are saying Kyalo represents so many other fallen Kenyans. Lest it be said that lawyers are only concerned about one of their own. We are concerned about every Kenyan who has been failed by police bullets, sometimes masquerading as people on motorbikes, people who meet and plan to kill others. So we are asking the LSK to take the lead when the police is approaching the office of Bobu Kyalo, to approach it in a manner that accords respect to the doctrine of confidentiality. Bisha taino no yatinda mucini munene wa Naikuru, Machakos, Mombasa na Kilifi kuria mawakiri manyitanire kururungana othe makiaria na mwario mwe wa kuria ruriri na atuiria gatiba magitiro na njira ciothe. Tukera borithi, tukera DCI no nginya investigate nigetha tuone kihoto hari family cia mawakiri ya maroragwo tondu mawakiri turagwo tukiruta wera tukirutira wananchi andu na tukirwira rights na freedom cia andu. Asking them to hasten the investigations so that they can bring the perpetrators to book, and we are saying that we need to be protected. It was murdered in cold blood. We want to tell the investigative bodies to do the investigations. We want answers, we want justice. Thiko ya gatatu kuma njoragano ya wakiri Kyalo Mbobu, rigwataniro ya mawakiri ya LSK nihoete thirikari makiria honge cia ugitiri gutigirira uria woragire Mbobu ni akinyo igoti-ini na kihoto kia matho. Adunya Kameme TV kuma guku Nairobi retwera ni Bataru wa Mwangi. Tugitigana na icio riu tumureke ciegi uteti President William Ruto ni augite ati rekodi ya wira wake wa miaka 3 ni ironekana na ari na ihinda ria kurikiriria tabarira iria eranirire akiaria hindi ya mucemanio na gikundi kia atongoria na muingi kuma kaunti-ini ya Murang'a. Ruto augite ndagutigana na gicigo kia Mount Kenya ta uria ang'etheri ake makoretwo magiciriria. Mathaa manini tu mbere ya President William Ruto gukinya miaka 3 kuma riria arire mwihitwo na kuya matamu ma wathani. Riu President augite ari na rekodi ya kuigana kuonania kuri bururi maria hingitie ihinda-ini ria miaka 3 na ningi akauga ati ari na ihinda ria miaka 2 kurikiriria tabarira ciothe iria eranire. Ile kazi mlinipatia kama kiongozi wa taifa letu la Kenya is a responsibility I take very seriously. Na ndio sababu I have a report card ya kuwaeleza mahali hiyo kazi imefika, na bado niko na miaka 2 ya kunyorosha mpaka ikae sawa sawa. President akwaragia hindi ya mucemanio uria atafanirie thigiraini weregi na andu akuma kaunti-ini ya Murang'a. Mucemanio uria ukite thutha wa micemanio ingi iria irigite gutafanio o ta ino igikuruhania andu a kaunti cia Kiambu na Meru, na President aronekana ta maitho make marongoreirie gucokia ndugu yake ya kiuteti na andu a kirima iria ikoretwo igagaite na gikiro kinene ona thengia wa gukorwo gicigo giki ni kianyitire itemi rinene hari guthurwo gwake. Na kuna watu wanajidanganya ati mimi ati nitawachana na watu wa Murang'a. Those people wanaota ndoto ya mchana. Sasa mimi nataka niwaulize, watu walinipatia kura mpaka nikakuwa rais, nitawachana na wao kwa sababu gani? Miario ya President nionekanire kuhaka maguta urata wake na andu akirema akiuga ati ni gicigo giki giateithiriirie kunina uteti wa ukabira thiini wa bururi wa Kenya na njira ya guthura President utaumite gicigo-ini kiu. Mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa Murang'a, timu nilipatia hii kazi ama namna gani? Na mnataka kujua hii kazi mlinipatia nimefanya imefika wapi? Si hapo ndio kipimo iko? Nikipita hiyo mtihani si tunaendelea mbele? Ama namna gani? President akihuthira micemanio ino gutariria maria ahotete gukinyariria thiini wa sekta itiganite, na kwa muhiano President augite ati ni ahotete gutindika waki wa barabara cia Mau na ati riu kuri na ciringi bilioni 175 iria cikuhuthika kurekereria tabarira icio. Tuko na kilomita
182 ya barabara za Mau Mau roads. Wakati mmenichagua ilikuwa imefanyika 20%. Sasa imefika 65%. Ile kitu mimi nataka niwahakikishie na msikie vizuri. Tulikuwa na matatizo ya uchumi kidogo, vile niliwaeleza, ilibidi to slow down, tunyoroshe maneno 2-3 hapo. But now I can confirm to you, tumekusanya pesa ya kutosha. Ihinda-inĩ ro rĩu president nĩ okireire ng'etheri yake akiuga atĩ matikoretwo marĩ na agenda mararehera mũingĩ, na ningĩ akauga atĩ nĩ aharĩirie gũkang'ethanĩra nao kĩũteti ihinda rĩa kinya. Maneno ya siasa tutakuja kusema wakati yake. Unajua kuna watu wanatangatanga barabarani wakiongea, ni kwa sababu hawana kazi. Mimi niko na kazi ya kufanya, so waendelee kuongea, wacha mimi nifanye kazi ile mlinipatia. Pale mbele tutaketi chini, nyinyi mtaona report card ya kila mtu. Hamwe na atongoria arĩa matanekinya thĩinĩ wa mũcemanio ũyũ nĩ gavana wa kaunti ya Murang'a Irũngũ Kang'ata, na gũkorwo atarĩ thĩinĩ wa mũcemanio ũyũ gũgatiga ciũria nyingĩ cia mũbango ũrĩa angĩkorwo arĩ naguo wa kĩũteti gũthiĩ gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2027. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri. Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua nĩ akomithĩtie mĩcemanio ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere thingira-inĩ wa iregi, akiuga atĩ mĩcemanio ĩno nĩ ti ya ũthii wa na mbere, na akauga atĩ mũtongoria wa bũrũri nĩ arahenia andũ na aratũmĩra ungumania nĩguo kuha atongoria hamwe na kũmahe imanjĩka cia mbeca nĩ ũndũ wa ithurano cia mwaka wa 2027, tondũ tũramenyithio nĩ Wahua Ngũgĩ. Wa Gachagua nĩ ũkĩrĩire mũtongoria wa bũrũri nĩ ũndũ wa mĩcemanio ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtabanio kũndũ gũtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ, ĩrĩa marauga nĩ ya kũhũra njeki mũingĩ, ũndũ ũmwe na ĩrĩa ĩkoretwo agĩcemania na atongoria matiganĩte thingira-inĩ wa iregi, akiuga ũyũ nĩ ungumania ũhumbĩtwo thuti nĩgetha akanyitwo mbaru hĩndĩ ya ithurano cia 2027. William Ruto nĩ atige kũhenia andũ a Murang'a, mĩaka 3 no maheni, gũtirĩ wĩra marutĩire, na twarora piũ gũtirĩ wĩra kũruta mĩaka ĩtigarĩte ĩrĩ, wĩra wake no wa mahaki. Koguo ngwenda kwĩra andũ a Murang'a mũrore atongoria anyu wega, na mũno nĩ ndakena nĩ atongoria aya, mũmarore na ritho rĩa tha, mũmaririkanage, na mũthenya wa gũtua itua rĩrĩa ũgakinya mũkarora mũthenya ũrĩa kwarĩ na itua rĩa bata gatagatĩ ka rũrĩrĩ na nda ya mũndũ, nĩ atongoria arĩkũ marũgamire na rũrĩrĩ makĩrega kũrũmĩrĩra nda ciao. Akĩaria hĩndĩ ĩrĩa egũcereirwo nĩ MCA a mbunge ya Murang'a, Rigathĩ augĩte ũyũ nĩ ũitangi wa mbeca cia mũingĩ iria cibatiĩ gũkorwo cigĩka tabarĩra cia ũthii wa na mbere matũũra-inĩ. Magĩthiĩ kuoya mbeca cia mahaki iria ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo igĩthomithia ciana iria citũ ciĩ mũciĩ, mbeca cia mahaki iria ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ikĩgũrĩra andũ ndawa mathibitarĩ iria gũtarĩ, na atongoria arĩa marũgama na nyũmba yao na rũrĩrĩ na andũ a Murang'a na mauga o matikwenda 300,000 matingĩtĩkĩra kuoya mbeca nume, mbeca ciĩna thahu, mauga o makũrũgama na andũ a Murang'a. Gachagua augĩte atongoria amwe makoragwo makĩgĩra mbeca mauhe mũingĩ handũ ha cirorerio maũndũ-inĩ ma bata ta mathibitarĩ na gĩthomo iria cirĩ na thĩna mũnene wa kwaga kĩgĩna kĩiganu. Atongoria arĩa mauma gĩikaro-inĩ kĩu matongoretio nĩ Senator wa Murang'a John Nyũtũ mauma na ũũ wa kuga. President Ruto knows the needs of Murang'a people. He doesn't have to call them to State House for him to know what Murang'a needs. And we want to make it very clear to our people that he called people to State House not for any other reason other than bribing him in his desperate move to see whether he can be able to move our people away from His Excellency Rigathĩ Gachagua, whom they have embraced and decided is their leader. We decided that instead of going to State House, we are going to come and visit our leader, our party leader, our future president, and the second deputy president of the Republic of Kenya, His Excellency Rigathĩ Gachagua. Gerifotela Kameme TV, Jetagwo Wahu Wangũgĩ. Na rĩu nĩ ihinda rĩega rĩa gũkorwo tũkĩamba gũikĩria oro hanini, nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria ikereka rĩa kerĩ, ndũgathengie mũtambo.
simu. Simu yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu. Je, unajua kuwa wimbo wa taifa wa Kenya ulitokana na wimbo wa Kipokomo, mojawapo ya kabila za pwani nchini Kenya? Wimbo rasmi ulitungwa na Thomas Johnson Kalume. Ili kuset asante kwa kunipigia kama skiza tune yako, dial *811 *622#. Feel the pure, unfiltered power of football on Star Times. And he's taken Football as it's meant to be. That's the Bundesliga experience. Renew your subscription today at only 329 Kenya shillings for Nyota Bouquet on the aerial decoder. Feel the passion, artistry, and strength. La Liga brings you flair and creativity of Spanish football. The rising stars of the Saudi Pro League, the high-stakes energy of the Saudi Super Cup, and the unpredictable thrills of the Carabao Cup. Renew your subscription today at only 549 Kenya shillings for Nova Bouquet on the Dish Decoder. Download the Star Times app to never miss a match, even when you are on the move. Star Times. Enjoy digital life. Hihi tokoro uhuthagira thimu yaku o kuhura gutuma SMS kana gutumira WhatsApp tu ureke tugucanure uria ungihota kwigira iheo nayo jishikie rewards urafata o ku download app ya Stahili weke survey o nini uheo data any more internet more life gutire gweterera na ndurarihio onaki nitunyitanire na endia indo mwanya matukaine na thondeki indo gutigirira o ate wagura kindu ukaheo rewards. Download Stahili app omothe wekira special code Kameme TV na hau otuguo na iheota cashback coupons. It's that simple. Zawadika pap na Stahili. Nĩ wĩharĩirie kũnyita taito ya mũgũnda kana nyũmba ya kĩroto gĩaku. Ndũkarore hanene kuma mĩgũnda, nyũmba itarĩ njake, irakwo mahinda maya o nginyagia ndĩkuohore cabi wĩingĩre. Twĩ haha nĩ ũndũ waku na thogora nĩ wa mũhuko waku. Na tondu ti hahuthu kwambia rugendo ruru tukarehe ataramu othe marabatarika wĩigithia-inĩ magutare. Riu tukahakikisha indo ciaku ciothe nĩ iramaji ikahana wega. Gwakinya nĩ mũbangĩre wa mũciĩ waku, tugakuonia njĩra cia kĩrĩu cia kũthakaria makĩria. Kuri we mwendia wa nyũmba kana mĩgũnda, tugakũrehera agũri o hau hakunja, na we urenda tugutware kuria irĩ, ukegwatĩra tigiti wa bus tour. Nĩ tabarĩra ya twake wĩikaro waku na mũthoni o mũthenya wa kiumia ciehanda thaa 2 cia ũtukũ o gũkũ gwa Kameme TV. Ĩno ti tabarĩra ta iria ingĩ, nĩ rũgendo rwa gũthoma, kũhĩga na gũkinyanĩria kĩroto gĩaku, na o ta mũtugo o mũndũ nĩ mũrore. Nitwacokereria turathii na mbere na mutaburuko wa mohoro. Ngwatanĩro ya ateti ya Kenya moja yuma mwena wa Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu kuria thire na mbere na gũkũmithia thirikari ya Kenya Kwanza nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ kwaga kũhũrana na ungumania ũrĩa ũtigĩte bũrũri handũ haceke. Mwandĩki witũ mũndũ gwĩtwo Njau wa Kĩnuthia arĩ na riboti ĩno. Nĩ hĩndĩ ya kuruguria thothaitĩ ya arĩmi a makorobia mwena wa Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu. Atongoria arĩa marĩ gĩkundi-inĩ gĩa Kenya moja magĩkũmithia thirikari na kuga nĩ irekereirie Wanjikũ kuona ngarama ya mũtũrĩre nĩ ithiĩte na mbere na kwambatĩra. Matongoretio nĩ seneta wa Nairobi Edwin Sifuna. Atongoria nĩ maugĩte ndamathi ya ngukumio nĩ yagĩte kũhũranwo nayo, ũndũ ũrĩa ũtigĩte bũrũri handũ haceke. Wale ambao
wanasema no to oppressing our elderly parents, wale ambao wanasema no kwa oppressive policies against the farming community. We are saying no to William Ruto because he has failed the communities of this country by violating the Kenyan Constitution and killing our sons and daughters who are supposed to be defended to become the future parents of this country. Harambe! Kwani mumeokoka? Harambe! Vile alifanya hasla, sisi yetu ni gani? Yeye alikuwa anaimba hasla, sisi tunaimba nini? Bas, wanasema dawa ya moto ni moto. William Ruto, ile kitu ulifanya ukahadaa wa Kenya, sisi kama Kenya moja tuko tayari kufanya. Ukiingia kwa misa unanikuta mimi nishapiga magoti hapo. Ihinda-inĩ riu ni moete kanya kau kuga ni meguthingata urumwe gutigirira thirikari ya Kenya Kwanza ni ainuka githurano-inĩ giukite kia mwaka wa 2027. We are going to make it the history kwamba any president who will come here after William Ruto, you will forever serve one term unless you perform. And William Ruto is going to be the example of the president. Atongoria acio ni maugite thirikari no nginya thingate urimi na njira igwete niguo bururi uhote kwihanda uria kwagiriire. Juzi uliona wakili aliuliwa, na tunasema ya kwamba huyo wakili ambaye ameuliwa Mr. Kialo, wakili Kialo Mbobu, tunataka wale ambao walifanya hilo jambo kuchukua maisha yake washikwe, manake jambo kuu la serikali kuu ya kwanza ni kuprovide security to the citizens of Kenya. Giguithiraniria maria marahanika kaunti-ini ya Kiambu, ritwa riakwa ni Njau ya Kino. Kambuni ya Brookside ne eteithĩrĩirie makiria ma arĩmi a mahiũ 800 kwamũkĩra mathomo ma ũrĩmi ĩrĩ ta njĩra ya kũhe arĩmi motaro ma ũrĩa mangĩgacĩrithia ũrĩmi wao na kuongerera magetha. Mathomo maya matabanĩirio University-inĩ ya Eldoret thĩinĩ wa kĩgomano kĩa thikũ ithatũ kĩa 18 kĩrĩa gĩtanyĩtwo kana gĩtanyĩtwo kũhingũra maitho arĩmi a ng'ombe cia iria. Nĩ kĩgomano gĩa 18 kĩa mathomo ma monanio ma ũrĩmi kaunti-inĩ ya Uasin Gishu kĩrĩa gĩthaganĩirio University-inĩ wa Eldoret, kanya karĩa kambuni ya Brookside ĩhũthĩrĩte gũteithĩrĩria makiria ma arĩmi 800 gũthiĩ kwamũkĩra mathomo ma ũrĩa mangĩgacĩrithia ũrĩmi wao. Kũringana na Titus Kariuki, mũrũgamĩrĩri mũnene wa motungata ma ũrĩmi kambuni-inĩ ya Brookside, nĩ mateithĩrĩirie makiria ma arĩmi 800 kĩgomano-inĩ gĩkĩ nĩguo megwatĩra ũmenyo wa ũrĩa makũgacĩrithia ũrĩmi wao na kwandandũra magetha mao. This agribusiness trade fair will furnish our farmers, service providers and industry players with a distinct opportunity to exhibit their products for benchmarking and trade. They will expose agricultural sector stakeholders to new technologies and ideas for better efficiencies, improve quality and earnings, besides providing a platform for demonstrations to all players on best agricultural practices. Nĩ kĩgomano kĩrĩa kĩrarongoreria makĩria ũrĩmi wa iria nyiti itemi ũrĩmi-inĩ ũyũ, makĩũrio manyitanĩre na thirikari cia matũra nĩguo kũgacĩrithia ũrĩmi ũyũ. Tukimathomithia maũndũ marĩa matarainie na kuruta kwa iria, tukamahe mahuti ma nepia, tukamahe marĩo nĩguo mahote kuongerera iria rĩa mararuta, na manyihanyihie pia thogora wa ũrĩa mararuta iria naguo, tondũ andũ aingĩ makoretwo makĩhũthĩra dairy mill nĩguo mahote gũthondeka mahuti marĩa moru makoretwo makĩhe ng'ombe, mahuti makũrũ mũno, arĩa angĩ magathĩa mabebe atĩ nĩ kũhe ng'ombe iria nĩguo cia iria nĩguo irute iria. Nĩ tũcokete tukanyitana na kambuni ingĩ nĩguo tũhote gũkinyithanĩria maũndũ marĩa magĩrĩire harĩ kũruta iria. Governor wa Uasin Gishu nĩ ahũrĩire ndebe mathomo maya akiuga nĩ mekwandandũra arĩmi meciria ma ũrĩa mangĩka kuongerera magetha mao, kũrĩa nake Vice Chancellor Professor Thomas Cheriot aũrĩtie mũingĩ kũmatha mathomo maya kuma university na macolleges, akiuga nĩguo kwĩna ũmenyo ũrĩa ũrabatarania. Nataka mkulima wa hapa aone mimea, aone wanyama ambao wamefanyia research sehemu hii, na University of Eldoret tuko na MOU nao kama County Government of Uasin Gishu ya kusaidia wakulima wapate ujuzi zaidi na teknolojia ya kisasa
We've been having extension services. We've been going around to mentor farmers, and also because being an agricultural institution, we have professors and scientists that come up with new seed varieties. They come up with new innovations that we are able to train our farmers on how to utilize them to be able to get the best out of their activities. Kwa sababu sahizi ukulima ni biashara, and we must ensure that our farmers are able to get the best from what they are doing. Nitucokete tukanyitana na kambuni ingi niguo tuhote gukinyithaniria maundu maria magirire hari kuruta iria. Undu umwe ni mai, tugakorwo na kambuni ya containers tunyitanite niguo mundu ahote kuigira mai maiganu. Tugakorwo na pia kambuni ya home biogas niguo andu mahote gukorwo makiona gas ya kuruga nayo iria iguteithia kumana na rurua rwa ng'ombe. Maundu maya mothe ni mateithĩtie mũrĩmi tondu ni arahota gukorwo agitigia mbeca muhuko-ini wake. Nĩ gĩthomo gĩa thikũ ithatũ gĩa gũthaitĩra ũrĩmi makĩria wa ng'ombe cia iria nĩguo arĩmi kũmenya njĩra cia kĩrĩu cia ũrĩmi na ũrĩa mangĩongerera umithio harĩ magetha mao. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Maina Kĩhumo. Rũhonge rwa gũthaitĩra nyamũ cia gĩthaka gũkũ bũrũri-inĩ KWS nĩ rũtanyĩte gwĩka mogarũrũku nyanjara-inĩ cia nyamũ guothe bũrũri-inĩ arĩ ta njĩra ĩmwe ya kũgucĩrĩria agendi kũingĩra nyanjara-inĩ ici. Mendekithia maya na marĩa matanyĩtwo gũtwarwo mbunge-inĩ ya bũrũri nĩ matanyĩtwo kũnyihio kana kũnyihia kĩgĩna kĩrĩa agendi marĩhaga kũingĩra nyanjara-inĩ ici. Agendi gwĩtĩkĩrio gũcera nyanjara-inĩ ici mathaa-inĩ ma ũtukũ na mũtaratara wa kũramata nyamũ cia gĩthaka. Thutha wa ihinda rĩa mĩaka 18 rũhonge rwa KWS nĩ rũtanyĩtwo kũgarũra mawatho na mĩtaratara iria rũgamagĩrĩrwo nyanjara-inĩ cia nyamũ gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo kũgacĩrithia agendi gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Makirekereria ndũmĩrĩri ĩno anyiti itemi rũhonge-inĩ rũrũ maugĩte mogarũrũku maya nĩ matanyĩtwo kũgarũra ũthiũ wa rũhonge rũrũ na ho gũtangĩkĩra motungata marĩa maraheo agendi arĩa mokaga nyanjara-inĩ ici. We compiled all the feedback from the public participation. We are here today to make a presentation to the general public on what we collected and how we have reorganized their thoughts in terms of what they have said they would want to pay when they are coming into the national parks, when they are coming into the national reserves to come and enjoy our wildlife products. Mendekithia maya na marĩa marĩ ikereka-inĩ rĩa kerĩ matanyĩtwo gũkinyio mbunge-inĩ ya gĩbũrũri nĩguo gũthũrimwo na kũhĩtũkio. We have introduced an incentive to our professional tour guides and also our porters and also people living with disability and our citizens who are beyond 70 years. Those categories are going to be entering into our protected areas free of charge. If you are Kenyan and you are beyond 70 years, you are most welcome to visit our national parks and reserves. It shall be free. It is better that they are going to improve on the product. For tourism to thrive, actually we need good infrastructure. As the consumers of the products, as tour guide, we are the ones who visit these parks daily in our operations. So, and we want to also propose to them that after 3 years, we can come back and review to see what has worked for us and how can we move forward. Mendekithia maya mahĩtũkio nĩ mbunge ya gĩbũrũri nĩ matanyĩtwo gũteithĩrĩria harĩ ũramati wa nyanjara iria irĩ bũrũri-inĩ wa Kenya na gũkinyanĩria kĩoneki na oho kwĩgwatĩra kĩgĩna gĩa kũigana gũkinyanĩria mendekithia maya. Ngĩribotera ceceni ya Kameme TV, njĩtagwo Wanjeri wa Kariũki. Riboti yo ya Wanjeri wa Kariũki nĩ yatũkinyithĩria ihinda rĩa kwamba gũikĩrio ro rĩngĩ ro hanini, no nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria, ndũgathiĩ kũraya. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app,
We are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Kila tunapopitia majaribio maishani, sio kutuonyesha udhaifu wetu, bali ni kutusaidia kugundua uwezo wetu. Basi tuzilaki changamoto za maisha, kwani zinatunua na kututayarisha kwa siku za usoni. Kupata uwezo wetu kama sikiza tune yako, dial *811 *615#. Kampuni ya Pony Oils na Kameme FM na Kameme TV ni makuhaririria monanio masawa Farmers Field Day haria Githunguri Stadium tariki 19 September. Arimi yothe a ng'ombe ciria ona aria mangienda kwambĩrĩria ũrĩmi wa ng'ombe ciria ni anyiti ũgeni magoka mone mĩtaratara mĩega ya kũgacĩrithia ũrĩmi wao. Oho nĩ mũkeyonera njĩra njega ya gũkama ũgĩtũmĩra maguta masawa milking jelly maria makoragwo marĩ soft, ng'ombe yaku ĩkagitĩrwo mĩrimũ na ndĩngĩhitha iria. Ni mukeyumĩri inyuothe Githunguri Stadium tariki 19 mweri ũyũ. Gĩcigo kĩa Mount Kenya nikio gikoragwo gitongoretie na uge wa no ũgũtuĩka mũtongoria wa bũrũri kumana na wĩingĩ wa aikia a kura. Wale wote walisaliti jamii yetu wanasaliti jamii ya Mlima Kenya. Tukituma Ruto nyumbani mtatangulia. Tutashinda ama tutashinda? Tukashinda kama tutashinda. Na nokio gĩcigo kĩrĩa gĩkoragwo kĩrutĩte ma-president atatũ harĩ ma-president atano arĩa matongoretie bũrũri ũyũ kuma rĩrĩa wegwatĩire wĩyathi. Fisi akitaka kula mtoto wake anasema ananuka kama mbuzi. Sisi ni viongozi wa kitaifa na tunatafuta uhusiano na watu wa Kenya yote. Usiangushe, mimi ni jirani yenu hapa. Sasa mkiniangusha mtapitia wapi? No kuma gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2022 gĩcigo gĩkĩ nĩ gĩkoretwo kĩgayũkanĩte, ũndũ ũrĩa wehereirie thutha wa kũhagũrwo kwa Rigathĩ wa Gachagua ta mũnini wa president. Mĩaho ĩtiganĩte ya atongoria ĩkĩranĩra kũnyitithania rũrĩrĩ, no o mũtongoria akoretwo akĩgucĩria na mwena wake. No hihi mũingĩ ũrũgamĩire ha? Nyitanĩra na ithuĩ gũkũ gwa Kameme TV tabarĩra-inĩ ya ũrũmwe witũ o mũthenya wa mwambĩrĩrio wa kiumia, tũkĩaranĩria na Mount Kenya Generals. Ici nĩ njamba citũ kĩũteti. Tũrathiĩ na mbere na mũtambũrũko wa mohoro ũtukũ wa ũmũthĩ, na reke rĩu tũthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Ciĩko cia ũici mathukuru-inĩ gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Kirinyaga ya gatagatĩ ikoretwo cikĩongerereka. Mathukuru merĩ magĩbunjwo na kũiywo indo cia laboratory cia JSS. Ica ikuhĩ thukuru wa mũthingi wa Waigĩrĩ nĩkuo mũmbunge wa Kirinyaga ya gatagatĩ Gacoki Gĩtarĩ egwĩkinyĩtie kũhingũra labu njerũ, no makĩhingũra makorire imwe cia indo ciyĩtwo. Thukuru-inĩ wa mũthingi wa Waigĩrĩ gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Kirinyaga ya gatagatĩ, aciari hamwe na mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Gacoki Gĩtarĩ megwĩkinyĩtie kwamũkĩra laboratory njerũ ĩrĩa yakĩtwo na ũrũgamĩrĩri wa kĩgĩna kĩa NG-CDF, no makora Bunsen burner hamwe na indo ingĩ ikũrĩtwo na ikaiywo. Kũringana na mũmbunge Gacoki Gĩtarĩ, ũmũthĩ nĩguo mahingũre laboratory ĩno, no agĩkinya akorire maũndũ macenjetie laboratory ĩrĩ ũtheri. Labu ya JSS ĩrĩa tũgũkaga kũvingũra, kaũndũ karĩa kamakia
nĩ gũkorwo nĩ njie Bunsen burners imwe no na kũiywo gũtiramakia ta gũkorwo tũramenyania na mwarimũ kana na arimũ a gũkũ the same time nĩ kũiye kwa vingoro twamenyanĩra kũkani shock mũno. It's very discouraging na nĩ ũndũ twakĩrĩkia gwaka twamatigĩra indo icio nĩo magĩrĩirwo gũkorwo makĩrora. I was expecting at least they have information nĩ ũndũ mangĩratũria tũtigagĩũke kũvingũra nyamũ ĩtarĩ ndĩku, but that did not happen. Gĩtarĩ nĩ acakaĩte ũici ũyũ na ũthũkangia wa indo cia mathukuru, akiuga thukuru wa mũthingi wa Mũtira naguo ũrakoretwo wa bunjo laboratory ya JSS na indo ciraiywo. Nĩ kwĩrĩgĩte kũiywo rabu Mũtira primary rabu ya JSS. Ngwĩciria rĩu tũgakĩanga kwandĩka mkataba na mwarimũ tũkĩthiĩ gwa karabu magagĩtwĩra nĩ megũciĩmenyerera because tũtingĩkorwo ta rĩu rabu iria twakĩte thĩinĩ wa Kirinyaga Central they are only 4 na tũkĩenda kuga igĩrĩ nĩ vandalized. It's a bit wanting. Ndikuga nĩ laxity but it's a bit wanting. Nĩ ũndũ rĩu it is even discouraging nĩ ũndũ angĩkorwo indo no cio ciĩ compound ya thukuru rĩ, what of the safety of even our kids? Maabitha borithi nĩ mekinyirie thukuru-inĩ ũyũ kwambĩrĩria ũthuthuria, Gĩtarĩ akiuga no nginya kũmenyekane nĩ amaiyĩte indo ici na matacũkĩrie makinya ma kĩwatho. No njũria arimũ othe o kũrĩa marĩ na ndĩrauga atĩ maũndũ marĩa tũgũkorwo tũkĩmateithia maũndũ ma CDF nĩ wega matuĩke vigilant, nĩ wega ma-involve aciari, and even my office is open. Angĩkorwo makĩona kwĩna any challenge nĩ wega tũkorwo tũkĩaranĩria. Maihũrĩtwo nĩ kĩmako, aciari thukuru-inĩ ũyũ magĩkũmithia gĩko gĩkĩ, maugĩte rĩu matiũĩ kũrĩa ciana ciao igũthomera. Ndamboro tariria iba aba bakuve gũtina maũndũ ta macio ma kũiywo, koguo twĩna kĩmako. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma thukuru-inĩ wa mũthingi wa Waigiri kaunti-inĩ ya Kirinyaga, Njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Honge cia borithi mwena wa Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu nĩ ihũthũrĩtie ithano ya mũigana wa lita 200 ĩrĩa ĩrahithĩtwo nyũmba-inĩ ĩmwe ĩrĩa waki wayo ũrathiaga na mbere, ona gũtuĩka ene ithano ĩno nĩ mahotete gwĩthara. Maabitha ya maugĩte matikũhurũka kũhĩtana nao kuona ũhũthĩri wa njohi thumu nĩ wambĩtie kwambatĩra na gĩkĩro kĩnene gatagatĩ ka arutwo a university thĩinĩ wa kaunti ya Uasin Gishu. Nakuo Nairobi borithi nĩ magĩte na gĩikaro kĩa mwanya na aikari a Rwai kũrora ũrĩa mekũrutithania wĩra kũgacĩrithia ũgitĩri ta ũrĩa twamenyithio nĩ Wambui wa Njũgũna. Borithi mwena wa Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu nĩ mambĩkĩte mĩhang'o ya kũhĩtana na ekũĩrwo a thũgũrĩ ya ithano arĩa kwa ihinda rĩrĩ marĩkĩtie gũthiĩ rĩũrĩro. Ithano ĩno mũigana wa lita 200 na ĩrĩa nĩ ya ciringi 500,000 ĩhithũkĩtio nĩ honge cia ũgitĩri nyũmba-inĩ ĩmwe ĩrĩa waki wayo ũrathiĩ na mbere na yonekanĩte thikũ nini tu thutha wa ithano ĩngĩ ya mũigana o ta ũyũ kũhithũkio. Last month tuliweza kuenda hapo tena na kupata vifaa ambazo zinatumika kwa kutengeneza kukoroga hii pombe ya ethanol, kutengeneza illicit brews. So tulirudi hapo tena hiyo jana mwendo ya saa 3 na tukaweza kupata hii mitungi 10 ya ethanol ikiwa imefichwa chini ya mchanga. Kũringana na rũhonge rwa kũhũrana na njohi ĩtagĩrĩire na ndawa cia kũrebia rwa NACADA, gĩcunjĩ kĩa 50% kĩa arutwo thukuru-inĩ cia university mwena wa Eldoret nĩ magũmĩirwo nĩ ũnyui wa njohi ĩtakinyanĩirie ikĩro, na aingĩ ao nĩ ya gatagatĩ ka ũkũrũ wa mĩaka 17 na mĩaka 26. Iko hii mchanga inatumika kwa kujenga, so mwekezaji huyu ameweka mchanga na kuweka mitungi chini, so ukipita tu utafikiria ni mchanga inangoja kujenga kwa sababu mjengo bado iko under construction. Just mixing ethanol and water, we get certain percentage of alcohol which is detrimental to human health. And with that, as a multi-agency, we have taken a deliberate effort to fight, irrespective of whether
It has passed through a number of counties. For us here, we want to have a county free from second generation. Maya magithiaga na mbere honge cia ugitiri mwena wa Ruai kaunti-ini ya Nairobi ni mathaganitie mihango ya uria ugitiri ukugacirithio matura-ini ma mwena uyu. Ati bodaboda wakifungua stage wewe unakuja unasema mimi ni nyumba 10. Unajua mimi naweza funga hata hii stage. Kwa hivyo nitaweka pikipiki yangu kama 2, na kama kuna pesa inatolewa shilingi 1, 2, mimi sitoi. Mimi ni serikali. Haiwezi kuwa ati ile national community policing, community police officers ambao wanafanya kazi kubwa ile ambao ina complement kazi ya polisi, ati hawana kitu, ati sisi raia tunaingia kwa mfuko tena kuchangia. Kuringana na kamanda wa borithi mwena uyu Martin Wekesa, muingi uri na itemi nene hari gutigirira ni mamenyithia maabitha a borithi kuria kuri na uhaguku wa ugitiri na oho kuhuraga riboti riria mekuwa mundu rathararia thayo wa muingi. Nakosana na mtu na unakuja kusema wewe ndio jambazi. Unajua hata kwa Mungu utapenya. Tumenyaga mathina maria raia maragerera na tukamenya ginya andu aria twinao aria mena ukora thiini witu. Koguo ri ni tugeragia kumariria haswa ithone muno tito matware ati mathimaka matwaro borithi. Ithu ni kumariria niguo macenjie mitugo yao. Ngiribotera Kameme TV Getwo wa Boi wa Njuguna. Wanyama suonje itu. Minista wa ugitiri wa thiini Kipchumba Murkomen ni oretie aikari a mwena wa Githii kuhimbiria tufuri twa muingi guthika endwa ao kuona migunda ithiete na mbere na gukundera. Akiaria na andiki a mohoro thutha wa giikaro na atongoria a honge cia ugitiri mwena ucio, Murkomen augite kunyiha kwa migunda ni gucungiriirie ngui na haro gatagati ka muingi. Murkomen augite migunda yagireirwo ni kunyitithanio no ti gwaturagwo. Wa kwanza hapa tafu yule ako karibu na yeye si mwingine bali ni kijana wenu Steve Zara. Hapa nyuma ya DIG tuko na daktari officers from the National Police Service and National Government Administration, those who are supervising others. We expect you not only to, and to whom much is given, much is expected. Also want to encourage as many people as possible to avoid to embrace burials in public cemeteries that are designated, and that should be the future. Otherwise, the pressure that is in land is, sometimes even people are unable to bury their loved ones, and it creates pressure and fights and killings among citizens. Also come with its own challenges because of population issues. You know that Kisii is one of the counties which should be the role model for purpose of housing project. The housing project that His Excellency is running is meant to resolve the problem of land, which is a very big problem here in Kisii. Hopefully in the long run, through public participation and engagement, hopefully that we can resolve the question of land in Kisii, which now brings me to the question of security. Part of the insecurity challenges in Kisii is related to land pressure. Narutoke hugukira riboti ingine ati ciiko cia andu kunyamario kimwire ni ikoretwo igithii na mbere. Riboti iria kana iria rekereirio ni ikundi cia kuruirira ihoto cia umundu ikionania ati andu 682 nio mandikithitio gukorwo matungitio ngero itiganite ari hamwe na guthutukanio. Riboti ino ni thiete na mbere na kuonania ati ciiko 440 ni ciandikithitio cia andu aria matungitio bara. Ciiko 91 ikiandikithio cia aria manyititwo kia hinya gatagati ga ciiko ingi cia kwagarara ihoto cia umundu.
because we are dealing with the civil and political rights. We are dealing with the socio-economic rights that have been impeded, have been deprived of the community, which is really a violation of the Constitution. And therefore, what we therefore need to do is, first of all, accept that this is a societal concern. We have to keep on glorifying the gains that have been made over a period of time. In the judiciary, we want certain things, we're still chasing others. In the religious sector, you know, we've made gains, even within the families themselves. Violence against any member of the community in Kenya is unacceptable. Anybody, that's unacceptable and should not be tolerated. Systems and structures are needed to, 1, prevent violence, 2, ensure consequences for perpetrators. Na rĩu tũkwamba kũhũmũkoro hanini oro rĩngĩ tũgĩcokereria tũgũthiĩ iharo-inĩ tũkĩmenya na kuoria maũndũ makĩhana. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Ngoro yakwa nĩ gũkwambararia ĩkũgocage hingo ciothe, we wanjamithirie irathimo ciaku ũgĩtũma nduĩke mũira wa ũtonga waku. Nĩ thengio nĩ marĩa ũnjĩkagĩra, ona ngũhĩtĩirie no ũthiaga na mbere na kũndathima, na nĩkĩo ndoiga ngoro yakwa ĩgũtũũre thererũkĩte ĩgũcokagĩria ngatho nĩ marĩa ũnjĩkagĩra. Rũgambi rũrũ rwa ngoro yakwa rũthondeketwo rũtuĩke ũira kũrĩ andũ arĩa marakũhũrĩra. Rĩrĩa marakũhũrĩra magathikĩrĩria mawĩko marĩa Ngai agwĩkĩire. Kwĩgwatĩra Skiza Tune ngoro yakwa hihinya *811 *487# wĩgwatĩra Skiza Tune ngoro yakwa tarũgambi thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ ũkeni arĩa othe marakũhũrĩra thimũ *811 *487#. Ithuĩ tũtigweterera mahiga mamũinĩre nĩ amu tũkũmũgoca o rĩu twĩna hinya na mĩhũmũ. Gĩkĩ nĩkĩo kĩgoco ũkai rĩu na ndarama ona ciĩgamba nĩ amu nĩtũmũreheire kĩgoco gũkũ gwa Kameme TV. Nĩtũnyitanĩre o mũthenya wa gatano kwanja thaa 4 cia ũtukũ na mũthenya wa kiumia kwanja thaa 9 cia hwaĩ-inĩ. Kĩgoco live bar nĩtũmũgoce ta Daudi nginya cioke.